Muthenya wa mbere wa gwika igeranio cia KCPE guku bururi-ini mwena wa Naivasha kwirikanite kuri na cukuru ya mundu kiumbe yandikithitie arutwo aria metekaga wega igeranio-ini mekire KCPE cukuru-ini ingi cia muingi. Riboti iria murugamiriri munene wa TSC Nancy Macharia ambikiire uthuthuria. Should this come to our notice and it is reported to the commission, then we shall have no option but to act ruthlessly with such teachers. Akwaragia ari cukuru-ini wa muthingi wa Milimani kuria tigirire igeranio ni ciatumurwo na ciambiriria. Riu TSC yugite ni kuruta riboti ya uthuthuria uria ukoretwo ugikwo iguru rigie thukuru cia andu kiumbe iria ciandikithitie arutwo thukuru-ini cia muingi mwaka ucio urathirire. Rucii-ini tene makiria ma arutani anene 100 ni magwikinyitie mavoko wabici-ini cia sub-county ya Athi River kwamukira maratathi ma igeranio cia KCPE niguo matware cukuru-ini iria mararugamirira. Minista wa maria maturigicĩirie Keriako Tobiko manyitanire na afitha a githomo a Machakos nio marugamirire kuhingurwo gwa container iria iraigitwo maratathi maya. I think in my own estimation it has gone on well. County Commissioner wa Machakos augite kuri na urangiri wa kuigana niguo kuhotithia arutwo gwika igeranio ceceni ni 1015 iria irekirwo igeranio guku Machakos. Nakuo kaunti-ini ya Kiambu, Minista wa githomo Amina Mohammed manyitanire na Minista wa ugima wa mwiri Sicily Kariuki arokire cukuru-ini wa Kiambu primary kuria matumurira maratathi ma igeranio. Minista ya maugite arutwo othe ni magukinyirwo ni igeranio o nginya aria mangikorwo makomete thibitari ihinda-ini riri. No muhaka uria thirikari irenda ciana ciothe iria ireka exams umuthi CPE KCPE ni meguthie form 1 tondu thirikari irenda o mwana akorwe na chance ya go continue na mathomo o haria angihota. So I think it's all systems go. It's all systems go. We don't want any child to be left behind. Igeranio ici cikuoya thiku 3 gukirigirirwo arutwo aria meka kigeranio giki ni makuingira secondary gutekumakania manyitite marks cigana. Ngiribotera Inoro TV getwo Karo Kenyugo Mwaura.